Nakuo endia a thoko thoko-inĩ ya Gĩthũrai nĩ mareganĩte na mũbango o wothe wa gũcenjio kwa marĩtwa ma onjoria arĩa magĩrĩirwo kwendagĩria thoko-inĩ njerũ ya Gĩthũrai. Maugĩte mwaka mũhĩtũku nĩ maneanire marĩtwa ma arĩa othe magĩrĩirwo kũheo thito 1200 na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩongererwo angĩkorwo ndarĩ ho. Mongereire atĩ nĩ gũkoretwo na mageria ma andũ matarĩ a thoko ĩyo kwĩgwatĩra thito icio, makĩũria thirikari rĩrĩa ĩrabanga mũcemanio o wothe wĩgiĩ thoko ya Gĩthũrai ĩhũge gwĩta tũrĩa nĩme twĩtuĩte arũgamĩrĩri ao. Maratũmĩte ira ithuĩ tũtimoĩ, na akorwo maratũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti wa matangi, tũmwĩre nĩ kũrĩ leadership ya thoko, na agĩũka thoko rĩ, akagerera kwĩ machairman, agoka thoko akorĩrĩria ũrĩa gũikaraga, no ti mũndũ ime na kũrĩa ima agoka agatũmwo. Thoko ĩno tondũ nĩ tũmĩrũire kwa kahinda karaya rĩ, tũheo nafasi. Ithuĩ tũtũrĩte kuo, ithuĩ twetereirie thoko nginya ĩrĩke, twĩtĩkĩrio twendie, twenderie thoko ĩno. Wa kerĩ, ũngĩrora andũ aingĩ gũkũ bara twendagĩria barabara. In fact, mama mboga ũyũ wĩragwo, mama mboga ũyũ wĩragwo nĩwe wĩ bara, na rĩrĩa thoko yakwo gũtuĩke ningĩ ti mama mboga ũroneka, nĩ andũ angĩ mararutwo na nja moke marehe. Marĩtwa macio twaneanĩte magĩcagũrwo hingo ya thirikari ya Nyoro rĩ, mambe mahagacĩtwo mo. Rĩu process ĩno ĩngĩ ya kuga atĩ kwĩna andũ angĩ marĩheo rĩ, ũguo ithuĩ nĩ tũgweterera thoko ciakwo. Ũguo maraiga nĩ megũtwakĩra thoko ingĩ inya, harĩa nĩ harakwo phase 2 na thoko ingĩ ithatũ na gũkũ kĩanda. Tũkoiga atĩrĩrĩ, tuona mũndũ ũngĩ mũgeni gũkũ rĩ, ithuĩ tũtigetĩkĩria mũndũ tũtoĩ kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Na twoiga ũguo tũrũgamĩte ta andũ a thoko mũgwanja, tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ ona twaga na tuone mũndũ tũtindaga nake nĩ arona, tũtigetĩkĩra mũndũ mũgeni oke. Woka gwĩtio information yaku nĩ mũndũ ũtoĩ, atarĩ mũtongoria waku, do not give information to anybody, tondũ nĩ mũramenya data in this digital kĩrĩa world today, data will be very easily compromised. Koguo mũndũ oka gũgwĩtia information yaku, ndũgetĩkĩre kũneana information yaku ũtambĩte gũ consult na anene aku.